Mwirori wa Kameme TV, umuthi ndi mwena wa Upper Hill thiini wa nyumba ya Equity Center kuria twakorwo tugikũngũĩra kana gũkenerera iheo cia ciana iria cikoretwo cigĩthoma rungu rwa Wings to Fly na makorwo makĩgwatĩra A iria ĩkoragwo itheru. Ndingĩenda gũkorwo ngĩtenderithia icio makĩria tondũ niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi, ndagĩtarĩ, atwĩre nĩkĩ tũreka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno tũgĩkũngũĩra ciana cia Wings to Fly iria irekĩte kĩgeranio gĩa secondary school mwaka ũcio ũrathirire nĩ gwĩka wega. Harĩ ciana iria 142 irarĩ na A ĩtarĩ ndute ĩrũgamĩtie, tũrarĩ na ciana 9. Koguo gĩcunjĩ kĩa 7 kĩa A ciothe iria iranyitĩtwo bũrũri-inĩ, iranyitĩtwo nĩ ciana cia Wings to Fly. Igũrũ rĩa ũguo tũrarĩ na ciana ingĩ 107 iria irarĩ na A minus na ciana 1360 nĩ igũthiĩ university. Koguo nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 10 kana o harĩ ciana 10 twa presentĩte, ciana 7 nĩ irathiĩ university, na koguo twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ndagĩtarĩ, ciana ici cikĩaria ciakorwo cikĩaria ũhoro wa ng'ano cia kũrĩa maumire, maũndũ maingĩ managerera. Hihi inyuĩ mwĩ ta bengi mũkoragwo mũkĩigua atĩa, nawe wĩ ta Mwangi ũkoragwo ũkĩigua atĩa rĩrĩa ciana icio ciagana kũrĩa ciumire na harĩa marĩ gwa thaa ici? Reke njuge mũbango ũyũ wa Wings to Fly nĩguo ikiuga kĩndũ kĩrĩa ingenagĩrĩra mũno atĩ nĩ twagĩire na rĩciria rĩu. Warora rĩu twĩna ciana 15,158 ya ciana itangĩathire thukuru ithiĩte thukuru, na gĩcunjĩ kĩa 80 yacio igacoka hota gũthiĩ university. Wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ kanya ka mũciari mũtumia thĩinĩ wa ũreri wa ciana ici, gwakorwo ng'ano ciao ciothe nĩ cirakorwo cikĩhutia mũtumia. Hihi wĩna woni ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ ũreri wao na kanya ga aciari thĩinĩ wa ũkũria wa ciana ici? Reke njoe kamweke gaka kũmĩrĩria atumia arĩa mena ciana, either single mothers kana atumia ona matiganĩte na athuri na magatigĩrwo ciana. Harĩ ciana 9, 8 iria ikoretwo na aciari atumia peke yao. Nĩ ta harĩ na thĩna bũrũri-inĩ, arũme tũgakorwo tũtakũhingia wĩra witũ wa ũreri wa ciana. No ona kũhana ũguo, no nyende gũcokeria atumia ngatho mũno nĩ wĩra mũnene mũno marutĩte wa kũrora ciana, na ndĩmere o ũrĩa Gĩkũyũ augire atĩ gũtirĩ mwana kana gũtirĩ rũru rwĩ njaũ rũhukaga. Ciana nĩcio njaũ citũ, na no nyende kwĩra andũ atĩ mweri 4 nĩguo tũgakorwo tũkĩheana scholarships cia Wings to Fly cia ciana, na mũndũ ũtangĩhota gũkorwo gũka kũrĩa tũgũkorwo tũkĩheanĩra scholarship kũrĩa Kenyatta University, nĩ tũgakorwo tũkĩonania Kameme TV na K24 nĩ igakorwo ikĩonania ciana ici ikĩheo kana igĩcommissionwo. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ, tarĩki icio 4 nĩtũgakorwo twĩho twĩ ta Kameme TV. Nawe mwĩrori wa Kameme TV, ũhoro ũyũ ndũngĩrĩka itarĩ ndĩraria na ũmwe wa arĩa me thĩinĩ wa kana arĩa tũreta ciana iria ciĩ thĩinĩ wa haha, na nĩkĩo ngwenda rĩu tũkorwo tũkĩaria nawe. Wĩ mwega mũno? Wega. Twĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, kũrĩa wathomeire na kĩrĩa ũragĩire. Marĩtwa nĩ Rose Wairimu kuma sub county ya Mũkũrũ-inĩ, kaunti ya Nyĩrĩ. Ngathomera Thangathi Primary School ĩ Mũkũrũ-inĩ. Ngĩgĩa A KCPE, ngĩtwo cukuru wa The Kenya High School kaunti ya Nairobi kũrĩa ndĩrekire kĩgeranio KCSE 2017, na kwa hinya wa Ngai ndĩrahota kũgĩa A ya 81 points. Ũgĩkorwo ũgĩthoma, he mathĩna wacemanirie namo kuma harĩa primary-inĩ thaa ici tũkĩingĩra secondary? Hena mĩhĩnga ũkoretwo ũgĩcemania nayo thĩinĩ wa mathomo na ũrĩa mũhotete gũteithania nginya thaa ici ũgakorwo ũkĩhota gũkinyanĩria A yaku? No njuge mbeca, kĩmbeca, school fees yarĩ challenge ĩmwe ndarĩ nayo, no mwarimũ wakwa wa primary akĩndĩhĩra ngĩhota gũthoma wega primary, agĩtũteithĩrĩria kũ apply Wings to Fly, na kwa hinya wa Ngai ngĩmĩgĩa, na through Wings to Fly ndahota gũthoma gĩthomo gĩakwa gĩa high school hata itakũingatwo kana hena mathĩna marĩkũ financially, rĩrĩa ndĩracokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa opportunity ĩyo. Kĩwĩra kĩroto gĩaku nĩ ũkorwo wĩki na hihi nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtũma ũroka ũkĩrongoreria wĩra ũcio ũngĩenda kũruta? Ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũthiĩ the school of medicine, na kĩrĩa gĩtũmaga nyende gũtuĩka gũthomera ũndagĩtarĩ na nyanjie thibitarĩ yakwa nĩ kuona ũrĩa andũ aingĩ makoragwo andũ magakua angĩ maracaba tondũ wa gũtiganĩrio nĩ mandagĩtarĩ kana mandagĩtarĩ angĩ matararuta wĩra na ũkinyanĩrĩru mũiganu. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno kuona andũ angĩ magĩkorwo a gũcaba. Kuma kũrĩ Kameme TV tũgagũkenera mũno. Mwĩroreri no akorwo ũkĩigua ndeto ĩyo na ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ. Na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a no ũkiuga nĩ gũkenera andũ arĩa twakoragwo tũgĩthoma nao, ũgakĩigua atĩ nama kuma kũrĩ ũmwe witũ nĩ akorwo akĩrahĩra mawega. Kuma gũkũ mũciĩ wa Equity Center thĩinĩ wa Nairobi, niĩ ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a.